Namba nene ya mbeũ njĩthĩ arĩa meyumĩrĩtie kũiyũkia mawĩra maya maraheanwo nĩ thirikari ĩronania bata mũnene wa mawĩra ũrĩa marĩ naguo makĩria ihinda rĩrĩ mĩtũrĩre ya andũ aingĩ hotomete. Thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua, ayuthi arĩa macagũrĩtwo nĩ magathĩrĩirie tabarĩra ĩno makiuga yũkĩte o ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na ũguo kuga wĩra ũyũ nĩ ũkũmahotithia kũiga mũthithũ nĩ ũndũ wa mabataro ma rũciũ. Tũkenete mũno nĩ gũka gũkũ na kũheo wĩra tondũ nĩ tũikarĩte mũno tũtekũheo wĩra. Mbeca ciakwa ndĩrabanga kũgũra tũbũri na tũgũkũ ngĩcoka cukuru ngoro ndĩigĩire kamũthithũ. Nĩngenete nĩ gũkorwo nyonete nafasi ĩno ya wĩra tondũ ningĩ marendaga na matinona no nĩ ũndũ wa wendi wa Mwathani aranyonekanĩra. Gũcokia ngatho na wĩra nĩtũkwĩrutanĩria. Mũmbunge wa Oljoko Michael Muchira na mũnini wa komishina wa Nyandarua ya ithũĩro Hezron Nyamberi makimahinyĩrĩria kwaga gwĩtukania na maũndũ marĩa matagĩrĩire ta ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi na mũgarũ na ũguo maigithie kĩgĩna kĩrĩa megũthũkũma na njĩra ĩrĩ na ũguni mũtũrĩre-inĩ wao. Arĩa marabahatikire kuona wĩra ũyũ mbeca icio mekũrĩhwo metĩkĩre kũhũthĩra wega, matigathiĩ kũnyua njohi, matigathiĩ kũnyua ndawa, metĩkĩre ku-invest. Katu hakuna kazi ya kufanya na vijana ndio wako na nguvu ambao wanaweza kusaidia kupata fedha kutokana na hii kazi ili waweze kupatia chakula familia zao. Oho, mujumbe ũyũ arenda thirikari ĩkĩrĩre gũkuruhania mbeũ njĩthĩ kuma wodi ciothe nĩguo arĩa matigĩtwo na thutha matigecokie. Kũngĩ nakuo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ona gũtuĩka arĩa macagũrĩtwo nĩ magathĩrĩirie tabarĩra ĩno kũrĩ ona kĩrĩro kuma kũrĩ amwe ao gũkĩrĩkana atĩ kũrĩ andũ maretagia mahaki nĩguo moyo tabarĩra-inĩ ĩno. Mũnini wa komishina wa Nyĩrĩ Joseph Mwangi akiuga wabici yake nĩ yamũkĩrĩte mateta maya na kũmerĩra atĩ ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo nĩ rũhonge rwa ũgacĩru nĩguo kũmenya arĩa maretagia heheto, akiuga no nginya matacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Na ũmũthĩ nĩ twakena mũno tondũ nĩ tũranjia wĩra ũyũ wa kazi mtaani. Hau mbere-inĩ niĩ ndĩ mũthomu no rĩu gũcaria wĩra mũndũ acaria wĩra ndũrona wĩra ndũroneka na rĩu nĩ tũrakenire mũno. Mũciĩ nĩ tũikarĩte mũno wĩra no gũthekererwo gũkũ nĩ andũ kĩragwo nĩ wathomire ndũrĩ wĩra na nĩ ta nĩ njĩkĩte koci igĩrĩ rĩu matindaga makiuga nĩ mbeca warĩire no rĩu thaici ndĩ mũkenu mũno nĩ tondũ nĩ ndona wĩra wakwa wa mbere. Mimi nataka kuwaonya hao watu kwa sababu saa hii nimetuma timu yangu ya usalama ikiongozwa na OCPD ama Sub County Police Commander wachunguze ni watu gani hao, na mimi ningetaka kama mtu wako na ripoti aliitishwa pesa na mtu fulani akuje apige ripoti kwangu ama polisi, ili tuweze kuanzia hapo tufanye uchunguzi. Hao watu wote tutashika. Na kwa kaunti-inĩ ya Kirinyaga tabarĩra ĩno nĩ ĩrugũrĩtio makĩria ma ayuthi ngirinya makĩandĩkithio wĩra-inĩ ũyũ. County Commissioner wa gĩcigo gĩkĩ Jimmy Njoka akiuga wĩra ũyũ nĩ gũkorwo rĩ na kĩguni kĩnene kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte mũno makĩria kumanagia na gũtamba kwa mũrimũ ũyũ wa COVID-19 gũkũ atongoria matiganĩte makĩgathĩrĩria tabarĩra ĩno. Mnajua kwamba hapa Kirinyaga vijana wengi walipoteza kazi, wale walikuwa katika hospitality industry, wale walikuwa wanafanya kazi kwa mahali kwingine, na kwa hivyo ni jukumu la serikali tukusho na hawa. Nĩtũrabuana nĩtwarĩ na county commissioner atĩ next slot ĩrĩa ĩrakorwo ĩgĩũka nĩmegũkorwo makĩoya mayuthi aingĩ biũ makĩria na nĩguo tuone nje citũ nĩ atetheka Kirinyaga. Niona nĩ ndakena mũno kuigua atĩ ayuthi a mbeca ciao marikagĩrwo direct M-Pesa. Mbeũ ĩno njĩthĩ ĩraruta wĩra nĩ makorwo mena mũbango mwega na ũrĩa mekũmahe certificates na andũ acio marĩkia wĩra na mekũruta wĩra wega rĩrĩa maroka kuoya korwo nĩ jesi nĩ mambage kuoya anake acio. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Peter Mwangi.